Gavana wa Bengi nene Patrick Njoroge kugerera ndumiriri irerekereirio kuri nyumba cia mohoro augite undu uyu ni kumana na ciringi ya Kenya gukorwo ihandite wega gukiringithanio na dola ya bururi wa Amerika. Uguo ari kuga gicunji kiria Bengi ibatie ni kugathikira kuia ngombo gibatie no kurugamira haria gikoretwo kiri hatari gukiria 14 hari igana. Njoroge no augite ciringi ya Kenya no ithiete na mbere na kugia riri akigiritania riri na kwaga ugaruruku munene hari indo iria bururi wendagia nja ya bururi ta macani, mboga na matunda o undu umwe na ruhonge ruo gendi gukorwo ruthiete na mbere na kwihanda wega. Ona gutaria uguo ngarama ya muturire ni yakorirwe ikiambatira na gicunji gia gibugu turuma 5 mweri muthiru kuma hari gicunji kia 8 turuma kibugu nginya 7 turuma 5. Undu uyu ukiumana na unyihu wa irio thoko-ini kurumirira hahu na githagathago kiria giathiururukiirie githurano kihituku. Ona gutaria uguo ngarama eno ya muturire ni irigirirwo kugwa kurumirira mbura nini iria itanyitwo kura na iria gucungiriria kugwa kwa mathogora ma irio o undu umwe na uteithio wa irio iria ikoretwo ikiheanwo ni thirikari. Njoroge no augite ruhonge rwa mabengi no ruthiete na mbere na kwirugamia wega, akiuga uheani wa maruni ni wongererekete na gicunji gia gibugu turuma 2 kwa ihinda ria mwaka umwe. Indi ona kuhana uguo utonga wa bururi no wirigirirwo gukura nginya gicunji gia 5 turuma 5 hari igana thengia ya nganja iria ithiururukiirie gucokerwo gwa githurano gia giturwa kia president wagagu hari thirito ya bururi wa Kenya na Ngeretha o undu umwe na irema iria ingitigwo hari bururi wa Kenya wona bururi wa Ngeretha watiriha mutaratara wa kweyeheria hari gwataniro ya mabururi ma Ruraya. Muigai wa Gathungo, Mohoro Gitau.